Thank you very much. Thank you nĩ ũndũ wa gũcemania rĩngĩ ũmũthĩ. Twĩrĩgaine mũthenya ũrĩa twahingũraga kanitha rĩrĩa kanitha yarathimagwo na nĩngenete na nĩnyonete wĩra mwega thĩinĩ wa Ngai na ũrĩa atũteithĩtie. Arĩa matanjũĩ nĩ njũĩ kũrĩa ngĩma gũkorwo makĩnyona for the first time. Njĩtagwo Ndũra Waruinge, Apostle Ndũra Waruinge wa kanitha wĩtagwo The Synagogue, na tũkoragwo handũ hegwĩtwo barabara Haile Selassie Avenue hakuhĩ na Marigiti wambate hau Rũgongo. Barabara-inĩ ĩyo he nyũmba ĩtagwo Kahawa House. Kahawa House wĩingĩre thĩinĩ nĩ ũgũkora nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza nĩkuo tũkoragwo ngoroba ya mbere biũ. Ngoroba ĩyo mamĩtaga na gĩthũngũ mezzanine, ngoroba ya itonga nĩcio cikaraga mezzanine, gĩikaragwo nĩ andũ a mũthemba. Nĩkuo tũkoragwo na kanitha witũ na nĩkuo tũgocagĩra Ngai. Ugo welcome sana. Sundays tukoragwo po kuma Jumatatu nginya Juma tukoragwo kuo tukigosha watheru na nĩ gĩkeno kĩnene mũno. No ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda twambe twarie kaũndũ garekĩkire, kaũndũ gatarakenia andũ na kaũndũ gatanangenia, tondũ nĩ njiguĩte andũ aingĩ mũno nĩ manjũrĩtie, marahũrĩra thimũ makanjũria what is your opinion, maũndũ maya ũrona magĩthiĩ atĩa. Niĩ maũndũ maya mothe rĩ ndirona magĩthiĩ wega, mena ũngoma mũingĩ mũno na nĩ bata kwaria. Nĩkĩo njĩtĩtwo mũtungatĩri, nĩkĩo njĩtĩtwo mũthĩnjĩri Ngai njarie, ti kuga atĩ rĩu atĩ kwaria na media, kwaria social media-inĩ atĩ nĩ kũkwa. Kwaria gũtuĩka mũtungatĩri nĩ kwarĩrĩria andũ na it's between me. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews chapter number 5 yugaga mũthĩnjĩri Ngai nĩ kwamũrwo amũrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩgetha arute mawĩra marĩa makoniĩ Ngai kũrĩ andũ. Maũndũ marĩa makoniĩ Ngai haha kũrĩ andũ rĩ nĩ kuona hatĩka ĩrĩa nyũmba itũ ya Mũgĩkũyũ harĩa ĩroretio. Kĩĩko kĩrĩa gĩothe gĩrekĩkire thĩinĩ wa maandamano marĩa marekwo kuma mũcemanio maandamano marĩa makoretwo marĩ kuo kuma kĩambĩrĩria marekwo nĩ mũndũ ũretwo Raila, ũyũ twareheirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta na tũkĩrwo nĩ Big Brother. Target nene ya maũndũ maya mothe nĩ mũronire na nĩ ndamwĩrĩte hingo ĩngĩ plan ya maandamano maya nĩ hithĩte, nĩ kĩndũ kĩhithĩte mũno. No andũ mareciria atĩ nĩ Ruto, nĩ Raila, nĩ Ruto, nĩ Raila, nĩ Ruto, nĩ Raila, no hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Hena target nene mũno ya kũnina ũtonga wa Mũgĩkũyũ na kũnina harĩa hothe Mũgĩkũyũ arĩ ahotomithio. Kĩũria kĩnene ndoririe andũ na ndirĩ ndagĩa na mũndũ wa kũnjokeria nĩ gĩkĩ: maandamano maregaga gwĩkwo Sunday nĩkĩ? Kana rĩrĩa kwĩna holiday rĩ maregaga gwĩkwo nĩkĩ? Nĩ ndĩraririkana kũhinga twarĩ na thigũkũ ya Mũithĩramu, maandamano mathondeketwo Jumatatũ, thigũkũ ya Mũithĩramu ĩgĩũka Jumatatũ, magĩcenjia maandamano macio tondũ mamenye gũtirĩ na nduka cigakorwo cihingũrĩtwo Jumatatũ, makĩmacenjia makĩmatwara Kiumia. Makimatwara Jumaine, Tuesday, tondũ hingo nĩguo andũ magakorwo marĩ taũni, nĩguo nduka cikahingwo, nĩguo matatũ cikaga gũthiĩ, nĩguo biacara ciothe cikarũgama. Gũkũ Nairobi rĩ arĩa mena biacara nĩ Mũgĩkũyũ na Mũcumarĩ, nĩo mena matuka gũkũ, na Mũhĩndĩ nĩo mena matuka gũkũ. Arĩa maroka gũikia mahiga rĩ maumĩte Kĩbĩra, maumĩte Mathare, maumĩte Babadogo na makauma kũrĩa kũngĩ, na andũ acio matirĩ kĩndũ, mathiaga kũhũra coronge na gwacũhia mahiga Kware, kana gũthiĩ mĩako-inĩ, kana gũthiĩ kũhũra ngari ĩtagwo atĩa, kũhũra ngari ĩtagwo bodybuilding, ngari ĩkĩte accident kũmĩrũnga, nayo no marũnge nginya ũtukũ matiramaka, na marũnga ũtukũ nĩ mekũruta wĩra wao. Ũguo kĩrĩa kĩ haha nĩkĩ? Nĩ mbara ĩrĩkũ ĩhithĩte? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ wĩhithĩte? Nĩ ũhoro mũnene mũno wa kũnina economy. No mũkorwo mũkĩona mũno, mũkona mũgeciria nĩ siasa atĩ urauga uchumi, indo ciĩ igũrũ, indo ciĩ kũrĩa kũngĩ. Rĩrĩa Uhuru ararĩ kuo rĩ economy rĩrarĩ igũrũ mũno, mũtu nĩguo ũrathire igũrũ mũno, petrol nĩguo ĩrathire igũrũ mũno, maũndũ mothe nĩguo marathire igũrũ mũno. Ruto rĩ akoretwo arĩ thĩinĩ wa power mĩeri ndekĩrĩte 8 rĩu. Nĩ mĩkĩrĩte 8 kweli? Ndekĩrĩte 8. Tuge tumuhe mwaka. Nĩ atĩ angĩka
within 1 year ni atia ungika ucenjie maundu maria marathukirio miaka 10 ni mundu umwe. Ugo agenda iri iriho ti agenda iri nywe murona, ti agenda iri andu marona. Agenda ni ya kugucia wa mbere ni agenda ithatu. Agenda ya mbere ni ya kugucia mwanake wa Mugikuyu mamwikire thiini wa demonstration nigetha mahote ku justify demonstration yao ti ya Jaruo ni ya Kenyans. Hiyo ni number 1. Number 2 ni ku make sure ati Mugikuyu ni ahinywo nigetha ma complain kuri Ruto tondu Mugikuyu niwe wacagurire Ruto. Ati Mugikuyu nduka cianyu muhingirwo, biashara cianyu ciothe cihingwo na maundu manyu mothe marugame nigetha muhote guthie kwira Ruto thikiriria Raila thondeka thirikari ya nuthu mugate. Ugo Mugikuyu no rahuthika ta bait ya gutuma Raila aigwikane na maundu maria mothe marendeka mekake. Na agenda ya gatatu, na agenda niyo ihithite muno, nitugite na kindu gitagwo Muslim Brotherhood. Ithiramu ni makoretwo mena agenda ya go take over economy ya bururi, na economy ya bururi inyitirirwo ni nyumba ya Mugikuyu. Maandamano maya mathi na mbere na gwikika na matigwikika mataoni-ini maria matari na Gikuyu, megwikika mataoni-ini maria mena Gikuyu. Kiria gikuringwo ni ya Quickmart, kiria gikuringwo ni ya Naivas, kiria gikuhingwo ni matuka. Ni matuka maya mationetwo ni andu acio. Nikio raigwa atiriri muthenya uria kwagire na thiguku ya Ithiramu ri andu aya ngi ni matire thiguku iyo. Ugo gutiekirwo maandamano mekirwo muthenya wa Tuesday tondu ni matite na magatia Uithiramu na dini ya Ithiramu, na ruo ni wega tutirarega ni gwitikirikite gutia dini ya andu, no gutia dini ya andu at whose expense? At the expense ya Mugikuyu. Na ni target na ni plan ya thondeketwo tene muno ni ndimwiraga uhoro wa Abuja Declaration na the Muslim Brotherhood. Ungimarora ni maroire bururi, nio mena defense, nio mena security, nio mena intelligence, nio mena maundu mothe tondu ni mufango wa fangiro. Na ni nyendete, I like their agenda, I like their plan, I like their strategy. It has worked. Tukeuria inie ngauria inyuĩ atiriri nyumba itu mwagite strategy niki. You cannot complain. Ugo mebangite na makeyarira na makoya thirikari ni strategy utangihota go complain. No iko niguo mundu wothe uturaga theno enda guye na strategy. What is your strategy? Mwanyaga ni atia muraingirira bara mutoi niki? Muratwarana kianyu ka mukunji mageki atia makarwirire ki? Ni amena economy. Muratwarana kianyu murera atangedwa kwenyu anyire mumire farafara mugekia tari ringi turi twathi gwikia mahiga twagimarire tari ringi twatigire mawira tugathi gwika maundu maria riu tureka kurugaruga farafara guthukia indo ciene. Mundu uri uthukagia kindu kiene ni uri utari na giake. Ithu tukiri na indo, ithu akiri ithu athukumi, ithu akiri ithu twina maundu maria mothe, ithu akiri ithu ene, akiri ithu twaitire thakame, akiri ithu guka maitire thakame, baba maitire thakame, mami maitire thakame, acucu maitire thakame nigetha bururi uyu ugie na wiyathi. Twacoka kuoyo atia twatuhanirwo na andu matagerimitio, twahianana nao, twaikara nao, twaikia mahiga nao, twaikia njuguma nao, twahingira a mami, a sister, a fafa, a brothers, a uncle, twamahingira nduka ciao. Na niwe hau niho twethaga utonga witu. No utonga witu ithu ni kwiyethera twiyethagira indo na moko, ti kuheo tuheagwo, ti thirikari twendaga environment ya uthukumi ikorwo iri njega. Andu acio no matucineire indo citu nyama kima cigituika ni counterfeit, cikihituka Mombatha, cigioka dry port, cigioka nginya matuka-ini manyu, magioka matuka-ini kumutunyira ku riria murihite magoti mothe na mukariha indo ciothe. Acio nio marathire Kariobagi, maraigata acio matwaritwo kuu, maramacinira nyumba, maratharirie nyumba ciothe. O acio maracoka maramauma thutha, marathi maramakora nginya Ruai, maramacinira migunda yao. O acio nio maugire 41 against 1.
twatuika ningi atia tweturuhane nao twatutukana nao twatwarana nao nio maratuonia njira mburi itari ngerimeri yana ruta igongona ni igongona riri kuriri murarurungana mwekirite thaburia mutwe mukiugaga ati ni liberation mukiugaga ni kugarura ni gwika maundu ta mwimenyererei kama tagithi gwikira kwao na ku marathi gwikira kwao ri ona nduka matire supermarket matire no cito ndamuthaitha nyumba ya Gikuyu mutheni na mutongu muraihu na mukuhi muceke na mutungu muge na mukigu mucoke hamwe tiganai na bara mutacioi tiganai na bara mutacioi bara ici timukoni bara cia Ruto na Raila itimukoni ni bara cia economy kiria mararwira Raila atoretio ni nuthu mugate ni mugate ucio arenda gucaria nathi awona mutikawona ringi mucoke handu hau oro ringi hihi to ukoro ni mundu uria Mugikuyu wanyu we power-ini uracorerwo gutwike uyu ni ekira pressure nene muno riu gutwike we aba wehere twambe tuhorerio uyu kana guthondekwo giti kingi kinene gitwike nikio number 2 uyu nigetha tondu ni ekiririe mwaki mwingi na ni akirie mwaki mwingi tutwike uyu witu number 2 abe ehere bururi wa be uthondekwo hihi wika undu ta kau ni murona uguo na ni mureciria uguo na ni murona uria fulani yothe ithondeketwo ni andu ametagwo Muslim Brotherhood ni kweheria Mugikuyu aume thirikari-ini athi opposition-ini nigetha merihirie kuria kwari na maundu ma shifter na maundu maria mangi ta mwicirie muno na mwirorere horo ucio tati tikundu kwega na gutithiete wega ni mathugundite na makarikia ni mebangite na makarikia turihiana ciana cia ngoriai na kiria gigutindeko onokorwo thirikari ni murauga ni yanyu hatiri handu thirikari yanyu number 2 ni muronire Ruto wa mena Uhuru ari number 2 no ni matiangi urathana ni matiangi uraciaga cabinet giti kia deputy ri gitire na power icoke kuri nyue nyumba ya Mumbi o haria mwaruma thiini wa thi ngima muri America muri Europe muri Asia muri Africa muri Kenya muri Eldoret muri Moro okona ciothe haria muri mucokanirire na mutige urimo wa kwita ati nie ndi mutongu nie hiana nie njikaraga nie ndi mugi nie ndi muhonoku nie ndire muhonoku gutire hingo macaguraga ria twafokera wo ngari kuma Eldoret kuma Moro nginya kuria kungi twaingirire marori-ini turi ithuothe hatiari gitonga hatiari mutheri ndirauga ni gukugia bara no tungiaga kuhiga ni tugukinya handu hau na ciana citu ni ikarira na ciana ciaku ni igateceka kwi muthenya utagakorwo mwana waku ariuhiana mwana wa nguriai ndugakorwo ho muteithie na ni akoria muthenya umwe kai baba mekaga ati inyuĩ ateti Agikuyu murekira thufuria mutwe ta ngufia inyuĩ ateti Agikuyu munyitetwo na mugatwarithio na mukaonithio ati ni inyuĩ njamba cia ruriri inyuĩ mukahenererio ni Afilisti mugatongorio ni mburi itari ngerime na mukonithio ati ni mukonithio inyuĩ muthi mugaikia mahiga tari ringi Mugikuyu ariikia mahiga tari ringi Mugikuyu ariumira barabara gwika maundu maria mareka twekaga uguo tondu ni twamenyaga he haria tukinyitie haria Moi atukinyitie nigo twagire na njamba cietagwo Matiba nigo twagire na njamba cietagwo Rufia nigo twari na njamba cietagwo Kimani wa Rugendo na angi aingĩ aria manyitanire na Paul Muite makinyitana ta Gikuyu no riria macokire kuhingicwo ri ni maugire tutigwitikira kugera gacira gaka eventually Mugathe Kibaki niyo hitiketnya tukire wa gwikarira giti na aracokia economy itu irarugama wega economy eno iracokera haragana niki tondu ni kuri mubango ukorito kuri na mubango na tutigana kumenya twatengeririe tukitweka koroku tugetengerio ni nda citu tugetengerio ni power na tukiriganirwo atiriri ruriri
rwĩ bata mũici na kĩhĩrĩ akenaga kĩarua tinagwe tondũ nĩ kuga ndauga mũici na kĩhĩrĩ akenaga kĩarua na kĩhĩrĩ gĩtirĩ kĩabangĩra mũthuri kana mũndũrũme kũrĩa gũthiĩ ndiũĩ kana hihi nĩ mũkũnyita ndindĩko ĩ magũrũ nayo ndigwa ĩkĩ ĩ matũ na mweri ĩtabate mweri ĩtaga nyoko na mũica keheri mũica keruti mũica kĩ kĩariganĩro kĩu mũtikamake nĩ ngamũririkania mũthenya ũcio ũngĩ Ngai amũteithie mũno Ngai amũteithie mũcoke rũĩ mũkaro mũtigane na ũndini na athuri aya mũreĩta kĩama arĩa mũreĩtanga kĩama gĩa gĩtũĩ gĩa kĩ I'm not against you cokanĩrĩria irũrĩrĩ tigai kũrũa na mũkristiano na mũkristiano tiga kũrũa na andũ aya ithuothe twĩ Kenyans kĩbandĩ ithuothe gũtirĩ kĩbandĩ kĩandĩkĩtwo a Christian kana a Muslim kana a Mũgĩkũyũ kĩbandĩ kĩandĩkĩtwo Kenyan na rũrĩrĩ rwitũ rĩ tũine rwĩmbo rũmwe twarie hamwe tũcokanĩrĩre hamwe tũcoke tũgĩe na mũbango ũmwe tiga gũtinda mũkiuga atĩ mwĩna gĩtĩ kĩa deputy kĩu ti gĩtĩ rĩu tũrathire aumire nja arehũranĩire kuma na nja tondũ nĩ atunyirwo gĩtĩ kĩu ti gĩtĩ ũyũ nĩ mũndũ wa moko wa mũndũ ũcio number 1 nĩ kwĩrwo teng'era coka gĩtĩ kiumaga kuma kũrĩ andũ mũndũ ũrĩa ũkũneo mũthĩgi gĩkũyũ tũrũrũngane tũnengere mũndũ ũmwe mũthĩgi tũmwĩre kuma ũmũthĩ we nĩwe ũrĩũkaga kwarĩrio nĩgetha ũcio namba 2 rĩ agĩe na hinya nĩgetha ũcio minister witũ rĩ agĩe na hinya nĩgetha mũrĩmi rĩ agĩe na hinya tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũrutaga mũgambo ũcio nĩguo wĩiguagwo na mũndũ ũcio aria rĩ andũ othe nĩ marĩkiraga arugithie mũthĩgi wake thĩ ũguo rĩ andũ othe magakira hau niho tũrendwo tũcoke na hau niho tũrĩ na nĩ tũgũcoka na mwaga gũcoka thaa ici nĩ mũgacokio na maithori yes ndina mũrota nĩ kara kehĩta thengi na mũrathimo Vision? yes Asking kuhusiana na story yote you know the rumor has it that Uhuru Kenyatta is the one that is funding the demonstration. So according to you, what is his benefit in regards to the whole thing, and yet many regard him as a son of Gikuyu and as the leader of the Mount Kenya region politics? That's a rumor. You say it's a rumor? Yeah, rumor has it from the different Kenya Kwanza politicians. Let us treat it as so, as a rumor. Yeah. Curia. Next week Azimio matangatha kuma muthenya wa mari kinya wetatu maandamano ni kuma mari kinya wetatu we uri ciria uhoro wa woyo uhana atia na ningi sorry Azimio maga kuma next week on Monday to Wednesday kuna maandamano uhoro wa woyo atia we ta mundu wa kanitha ningi we ta mu biashara ri uhoro uko ukikuja no hana atia ni ta mundu wa tutiga kanitha ta mu biashara tondu ne nejigithĩtie nĩnyonjorithagia gũkũ Nairobi nĩngũgeria gũcemania na ahũri a biacara othe a Nairobi tũikare thĩ tũkore mũnene wa bũrũri wa mbirarũ tũmwĩre wagĩkorwo ndakũhota gũtũgitĩra rĩ atũitĩkĩrie twĩgitĩre kĩũria kĩngĩ tondũ biacara citũ na nĩ ndoria Mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ mũndũ ũhingũrĩte nduka yake ndakanahinge kuma Jumatatũ ndakanahinge tũtige kũingĩra mũtego-inĩ wa andũ aya ndakanahinge na tumĩre gũtirĩ hingo tũrĩ twakorwo tũrĩ iguoya tũciarĩtwo tũrĩ njamba yes kĩũria kĩngĩ warahika Gachagua agĩte kũkona hinya wa kũgitĩra Mũgĩkũyũ tondũ mwĩkĩria gũgeta namba 2 agitĩra Mũgĩkũyũ ndarĩ gĩtĩ gĩa deputy president rĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũheo wĩra wa nyabara gĩtĩ gĩa president gĩtirĩ thĩinĩ wa constitution no gĩtirĩ wĩra eragwo atĩrĩrĩ kiugĩte katiba yugĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũrĩheagwo wĩra kũringana na mũnene waku hatirĩ handũ hakururĩirwo atĩ ũyũ nĩguo wĩra waku ũguo mũnene waku no akwĩre ũikare obici kana ũthiĩ ũkahate
na nĩ ũgwĩmĩra gĩtĩ gĩa deputy president nĩ gĩtĩ kĩa nyabara na ti nyabara ũhetwo wĩra nĩ nyabara ũikare gĩtĩ-inĩ weterere ũhũrĩrwo thimũ ũguo gĩtirĩ na power nĩ rĩrĩa tũgũcoka Baranginyo twethe mũndũ ũmwe ta Gĩkũyũ tũmũnengererie mũthĩgi power ndĩrĩ maobici-inĩ power ĩrĩ gũkũ raia-inĩ power ĩrĩ biacara-inĩ power ĩrĩ barabara-inĩ power ĩrĩ mĩgũnda-inĩ rĩrĩa tũkũgĩa na mũthamaki wa Mũgĩkũyũ anengerwo mũthĩgi torĩa mũndũ gwĩtwo Mĩcũki augire kuma ũmũthĩ nĩ twanengera Uhuru mũthĩgi wa gwathana na mũndũ wothe ũkwenda kwaria na Gĩkũyũ arie na Uhuru hau nĩho tũrĩ wakorwo nĩ Gachagua tũmũtue tũmũnengere mũthĩgi tũmwĩre ũrĩa aragĩrĩria rũrĩrĩ thaa ici Gachagua gũtirĩ kĩndũ ararĩrĩria ndarĩ harĩa arĩ tondũ angiaria Gĩkũyũ ũgũtuĩka thirikari nĩ atuĩka nĩ arũga kũrĩa kũngĩ ũguo nĩ bata tũgĩe na rũrĩrĩ rwitũ kũgĩa na mũthĩgi ũrũgamio warũgamia mũndũ ũcio amũrota mũthamaki wa Mũgĩkũyũ kuma hau gĩtĩo nĩ gĩkũingĩra tondũ mũthamaki nĩ arĩ thigari cia kũmũrangĩra oiga hanini atĩ ucoke uga hanini gaterere atĩ kwa next week Azimio ri thĩ ene ta andũ a biacara ri twĩgitire nĩ kuga Mungiki ucoke kũgitĩra andũ tondũ nĩ Mungiki ũgitagĩra andũ tukira hutha hanini ri Mungiki wako ukiuga atĩ magitĩre andũ kana a biacara ri makona the business centers kana business ũyũ wakorwo wa Mungiki we aca ũyũ Mungiki atĩ business communities nĩguo Mungiki nĩ kũrĩndĩ gaterere tondũ magĩte njokeria kĩũria gĩakwa ũĩ Mungiki atĩa ala mako makĩrũira nĩ ũmoĩ aca nĩ arangi ũrĩkũ aca wakorwo ndũkĩmoĩ tikana na Okay, Mombi from Mombi's TV. Ida korari na akiria na strike maita merĩ ya andũ a matatũ nĩ ũndũ wa maguta. Acio ngĩmera atĩa? maguta mũndũ wa gwĩtia nĩ ũndũ wa maguta make rĩ ndarĩ na thĩna as long as ndara interfere na wĩra wakwa kĩrĩa tunabuata nakĩo rĩ maandamano nĩ mekwo ĩtagwo picketing thĩinĩ wa constitution nĩ njĩtĩkĩrie ũthiĩ borithi woye marũa uno design uge ngagera barabara ĩno no the same constitution ĩkauga atĩrĩrĩ ndũkaingĩrĩre andũ arĩa angĩ ndũgagirie andũ arĩa angĩ mathiĩ ndũkagirie andũ arĩa angĩ marute mawĩra mao ndũkagirie atĩ kĩũndũ gĩkĩ ũreka gĩtika infringe rights cia andũ arĩa angĩ nĩ wanyita kĩũndũ gĩkĩ ũrathiĩ gwĩka nĩ twagwĩtĩkĩria no gĩtigatuĩke nĩ gĩkũ infringe rights cia andũ arĩa angĩ kĩrĩa niĩ ndĩnakĩo na kĩrĩa ndĩrarĩrĩria haha nĩ atĩrĩrĩ biacara citũ rĩ tũtikũrũgamia tondũ he mũndũ ũreka maandamano ĩka maandamano maku hĩtũka barabara cia Nairobi hĩtũkĩra kũrĩa guothe ũgũthiĩ no kũmunya reri rĩ kũmunya cuma iria ciĩkĩrĩtwo barabara-inĩ rĩ icio nĩ mbeca ciakwa nĩ niĩ ndĩraruta mbeca nĩ ndĩrarengwo igoti-inĩ thaa ici ndĩrarengwo ciringi 200 o mweri nĩ thirikari nĩgetha thirĩ ũcio ũrĩhĩke ningĩ nĩ wanjokia ho ningĩ cuma icio nĩ wacithũkia ningĩ njoke gwakwo na mbeca ingĩ ciakwa aca gũtigũthiĩ ũguo ũcoke ũhingithie nduka harĩa harengagwo mbeca 200 macio merĩ aca gũtigũthiĩ ũguo nĩ twarega na tũrege na tuge atĩrĩrĩ ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Thank you. Tuki kana maandamano magĩthiĩ na mbere rĩ nĩ ũkoragwo na ũitangĩki mũingĩ mũno wa thakame ũndũ ũcio hihi wĩ-related kana ũitangĩki wa thakame maũndũ ma Shakahola nĩ ndakwĩrire na maũndũ ma maandamano maya nĩ one and the same nĩ thakame maracaria nĩgetha macokie kĩgongona kĩa Freemason nĩgetha mathiĩ na mbere na gwathana no ũthathaũre nĩ ndathathaũra nĩ ndakwĩrire hingo ĩngĩ Shakahola na maandamano maya marekwo kũrĩ andũ mareka ndĩigua nĩ kũrĩ andũ maguta mararĩ maandamano-inĩ na ũngĩthikĩrĩria arĩa mararĩ mavoko nĩ andũ arĩa maramomoreirwo kũrĩa Portland rĩu nĩ andũ moete opportunity no harĩ gakurubu kangĩ ka andũ a Freemason a Raila na arĩa angĩ nao nĩo mebangĩte na njĩra ĩyo tondũ he thakame ĩrendekana nĩgetha kĩo tondũ ũcio marũaga na magongona nanyita marũaga na magongona tondũ ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ Uhuru na Raila makĩehera gĩtĩrĩ mũtu warĩ kĩ warĩ tu kĩ 30
230 umuthi umutuike acha wethe we magana meri nginya 210 kurigana ni githei kiriko ugo hindi yo na riu ni ri mutuire aregete gwika maandamano niki hingo mutu ari iguru riria maguta mabatire iguru review ri Raila aregire gwika maandamano niki riria ciana nginya cigetirwo thukuru ri hingo mari na uhuru ri aregire gwika maandamano niki areka maandamano riu niki ndige maratu maandamano kumunya reri ri na kumunya cuma cia barabara ri na kuhingithia andu nduka ri ni gugutuma githie mutu wa 160 ni nduka yaku itumite mutu wa bate ni nduka ya itumite mutu wa bate acha kile gitumite mutu wa bate ni kingi gitofauti ni kuri forums cia guthi kwaririria ni kuri Ministry of Finance ni kuri Treasury kuni ko magiro ni gutwara grievances mawe marua matware ni kuri Parliament na ni kuri Senate na ni kuri National Parliament ciothe ciekuo where you supposed to take ni marina abunge thini wa bunge ale magiro ni kwaririria kadasha guraga mubunge agiake atia ndidi caguri mubunge akaririria mutu akaririria migunda akaririria prices wacoka kuoya anake ciana cia tumia niki acio maroragirwo ri hari mwana wa Raila uroragirwo muthigari ucio rahurirwo na ihigari hari mwana wa Raila urari hau muthigari gari ya borithi iracinirwo niki na ni gari ngurite ni igurito na mbeca ciakwa nyumba iracinirwo niki na ni mundu uthiete bengi akoya roni mundu ucio wa mukinya wa mutwaraha investors urenda guka guku Kenya ona kwagia maundu macio mothe ri economy ikagira atia wa economy wagirie nginya investors matigoke Kenya na ni ama investaga ni mundu wa Sharoge kuhura mai kuhura mahiga kuria kware kana ni mundu wina hakiri cia guthii kuhingura nduka agakomba roni akahingura nduka there must be a difference mundu wa Sharoge ahuthagira mwiri na ahuthagira hinya ta kuhuthagira hakiri watoka gukua ati hakiri. Okay, maandamano magithie na mbere ri ni turonire borithi nginya wikundu marahuria ciana na tear gas in my thinking ngeciria hii andu marandamana ri nio mara corona excessive force ni borithi ikama force kurehe violence alafu maandamano maya ri in as much as ikundi turatwikire affected ri towe ku peke yake kiratuika affected what makes you think ati ni biashara cia ikuira target ni angi mahingurite biashara andu othe aliko kwina horia kwina ohindi acio mahingurite biashara ri who is the greatest consumer in wa Kenya in business? I may not be sure. Yeah? No go itari sure. Dole sure niki tadiweke idhafu they are from the perspective toward the mojoria ni ithu twina matatu nyike ni ithu twina matuka mothe mayorona guku wathi nyama kema ni ithu wathi girogoni ni ithu wathi kure guothe ni ithu ndire na ukabira hekira ndenda kwira atiriri mami wanyu sister yaku brother yaku uka wanyu shosho wanyu mategemiagira kawira kau kanini matithia kuoya handouts matithia kuhoya wanyita culture mari magamigunda makauma Murang'a makarehe marigo mao marigiti makauma kuria mauma makarehe nduma ciao marigiti ira matina hota kurehe andu ni makamaga ng'ombe Nyandarua matina hota kurehe andu acio agitaro kia Mount Kenya ri nio ndiraririria Sumari ni mari na mwaririria wao ikamba ni na mwaririria wao ni ndiraririria Mugikuyu to ni jwe mami yake eduka guku tauni ni jwe brother yakwa ni ari eduka guku tauni o haria ari arutagira kawira gake onokoro ni gagwikatia onokoro ni gakuhura kiratu rangi ucio ni wira ni utumaga mwana thome thukuru na tondu gutire na mundu arendironire mangiaririria Mugikuyu ndionire ni moya thafuria no ucio ni mugiro kwikira mundurume kwikira ngabia mutwe thafuria mutwe nyungu kumigirira mutwe ucio witagwo mugiro mundurume wa Mugikuyu kwehiga gwikiria kuthukia ngari ya mundu uri ongi ni kwiruma weruma ndukagia kindu maandamano mangĩenderea ũguo rĩ ni kũreka kanitha kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kuga tũgĩe na handshake tondũ handshake ya gwĩka atĩa kagithurano gĩakĩrĩ gĩake handshake ya gwĩka atĩa
Ngwĩre Ruto angĩgeria gwĩka handshake tukamũkora State House tũmũingate. Twamũcagũraga nĩkĩ? What was the reason for number 1? The competition yugĩte atĩrĩrĩ nĩ gũgũkorwo na number 1 na nĩ gũgũkorwo kwĩ number 2. Full stop. Nĩ matwarire cira igoti-inĩ na igoti rĩgĩtua na nĩ maugĩte ũrĩa igoti rĩgũtua nĩguo tũkũrũmĩrĩra. Igoti nĩ rĩatuire thĩna ũkĩrĩha. Gũtirĩ ũhoro wa handshake. Gũtirĩ na Ruto agerie gwĩtia handshake nĩ kũmenya nĩ kũrĩ arũme Kenya. No tũkamũingata. Nĩ tũrĩ hau ha maandamano Apostle. Tũtĩtũona mũrũgamo wa kanitha ũkĩissue in statement. Kwa gũgĩthia atĩa? Kanitha ndĩraria ndĩtao. Hena mũngano wa kanitha. Tigana mũngano. Ndĩraria ithenya rĩa mũthĩnjĩri Ngai. Ndũgamĩrĩre makanitha. Okay. Yes. Na rĩu rĩ kũngĩaga handshake rĩ solution ĩyo kwĩrĩkĩ tondũ no mandate bado Monday Tuesday Wednesday no gũgakorwo na maandamano. What will be the solution? Ngai ekaga atĩa? Ngai nĩ ekũrũgamia. Maũndũ macio mothe kuma ũmũthĩ nĩ mekũrũgama. Nĩtũgwĩta Ngai. Na Ngai witũ nĩ etagwo Ngai mũnene wake. Ngai mũnene wa ita. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ ũngĩenda kwenda Mũgĩkũyũ rĩ ũkũmwĩra twĩre nyarĩ gũkuma mũthenya ũmũthĩ. Kuma ũmũthĩ Mũgĩkũyũ menya atĩrĩrĩ tũcokanĩrĩre hamwe tũgitĩre indo citũ twĩ hamwe tũgitĩre ũtonga witũ twĩ hamwe na tũhoye Ngai tũrĩ hamwe. Ngai nĩ ũmwe na twethe kĩrathimo kĩa Ngai tũrĩ hamwe. No ndũgetĩkĩre kuona mwenzako akĩrĩa thĩna nĩ ũndũ wa Mũfilisti. Era andũ kanitha location na namba cia ngĩambĩrĩria nĩ kũheanĩte ũhoro wa kanitha na ndauga tũrĩ thĩinĩ wa barabara ya Haile Avenue nĩ barabara ĩrĩa yumĩte kuma Marigiti ũkambata ũguo ĩgathiĩ ikũrũkĩte he handũ hetagwo railway station. He nyũmba ĩ hau hakuhĩ na railway station ĩtagwo Kahawa House nĩ yandĩkĩtwo na ndemwa nene. Tũtirĩ nyũmba-inĩ ya Kahawa House twĩ nyũmba-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo Coffee Plaza. Kahawa House rĩ mandĩkire na Gĩthwaĩri no yengĩ nayo kĩandĩkwo na Gĩthũngũ Coffee Plaza. Coffee Plaza nĩ nyũmba ya green cing'ethanĩire na stage ya bathi ciĩtagwo Easy Coach. Harĩa hena Easy Coach Haile Avenue hau nĩho tũrĩ Coffee Plaza. Twĩ ngorofa ya mbere piũ waingĩra ngorofa wambata ũguo na stairs kana wambata na lift harĩa ũkuma ngorofa ya mbere ĩtagwo mezzanine ũingĩre kũu nĩkuo tũrĩ. Tũkoragwo kuo kuma Jumatatũ nginya Sunday. Mũthenya wa Friday ũtukũ nĩ tũgakorwo na kĩgoco kĩa kameme na nĩ tũgakorwo twĩna andũ aingĩ na nĩ twakũ invite ũka twĩte Ngai tũthathaie Ngai narĩ atũigue mũrimũ ũyũ ũretwo Raila Odinga wambe ũcoke thĩ tondũ kĩkĩ nĩ ũcio nĩ mũrimũ o tũrĩa kwarĩ mũrimũ wetagwo atĩa kĩng'ũki kĩho gĩokĩte kĩũru mũno o tũrĩa warĩ kũrarĩ na corona tũrahinga matuka niĩ Raila ndiramũkua ta corona. Asante. Namba ya thimũ nĩ 0722 239 555 0722 239 555 555 nĩ kuga 555 maita matatũ. Nĩ njũĩ nĩ megũkwandĩkĩra madirector nĩ mekwandĩka hau thĩ nĩgetha wake kũhũra. Thank you. Bethel Clouds TV, empowering lives.